no mwewa mundu karao karekereria ni undu wa mundu uria muthiku agacirira ona wira-ini waguo ni undu Jehova ni mututeithuri uri wira indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mbona ngwĩtania na ũtheru haleluya tondu nĩ njũĩ mũnyũkia muoyo na mũthenya wa mũico wega wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mbona ngwĩtania na ũtheru haleluya tondu nĩ njũĩ mũnyũkia muoyo na mũthenya wa mũico wega ehugura mukuru wena nduma ya gĩkuũ nĩnjũĩ no ngahotana nduĩka nĩ kĩrĩti ingĩthirĩrwo nĩ nguo na kana gĩa kũrĩa nĩnjũĩ no ihinda Jehova njire muoyo wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mbona ngwĩtania na ũtheruka rĩngĩ haleluya tondu nĩ njũĩ mũnyũkia muoyo na mũthenya wa mũico wega wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mbona ngwĩtania na ũtheruka rĩngĩ haleluya tondu nĩ njũĩ mũnyũkia muoyo na mũthenya wa mũico wega ikĩrora mũno mwĩrĩ wakwa hinyĩrĩrio ndĩtaga Jehova Rafa Ngai mwonania arekenenera mũno njũkĩrĩrwo nĩ thũ ndĩtaga Jehova Nisi nĩ mũndũ wĩrĩti wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mbona ngwĩtania na ũtheru haleluya tondu nĩ njũĩ mũnyũkia muoyo na mũthenya wa mũico wega wĩra indo ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mbona ngwĩtania na ũtheru haleluya tondu nĩ njũĩ mũnyũkia muoyo na mũthenya wa mũico wega You're killing them, Smalls. Our house to your house. You're listening to DJ Bossy K. Hey, usiwe mwa Friday. Ndio leo wakiambĩrĩria kabisa. Ni Friday. Wow, na nimetabaini ya wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo PM wa Baria wa Mera na niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji na mũthĩ wa ũmũthĩ mwago nĩwe mbemba-inĩ mũno makĩria PM rwĩmbo rũu gĩkwĩra matukũ marĩa ndarũthikagĩrĩria. Tatũ rũgano tũ twagwĩta andũ nĩ kwanjia kuonanĩra wa mĩaka nĩ rwĩmbo rũkoretwo rwĩ kĩrathimo gĩakwa na kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria na ngwĩciria mũthĩ wa ũmũthĩ nĩ mũthĩ tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra kĩheo kĩa mwanya mũno makĩria na tũiguĩte nginya ikĩro iria mũndũ gwĩtwo ROSEWAFATHER akoretwo akinyũkĩtie ngwĩciria maũndũ ma mwanya mũno makĩria atĩ nginya ihinda rĩrĩ nĩ arakorwo agĩtungata ta minister thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai cokia ngatho cia mwanya mũno makĩria koguo mũthĩ wa ũmũthĩ PM rĩ mbemba-inĩ mũno makĩria na mwĩrori no atwarĩrie kũrĩa namba itũ ya 0719767767 na kũrĩa kwa Facebook Wega TV KE mũtambo witũ wa Twitter Wega TV page ya PM wa Bari ya Wamera nĩ p.original na page ya Koneka Kamau Gĩthĩnji Wega TV na tũkorwo tukĩmũrĩka ndũmĩrĩri icio ciothe na mũndũ no atwĩre nĩ karwĩmbo karĩkũ kamũkenagia
muno tondu mundu gutwo mutungatiri ROSEWAFATHER na inete nyimbo nyingi muno makiria na cio turathima ane ndona nginya na ina nyimbo cia githungu no eguku ngetha kwa gitira maundu macio mothe ona page yake aretwo ROSEWAFATHER page andu marumirire andu mafolo yes ROSEWAFATHER kwera atia ngende nawo withayo muno rero mutungatiri ngina agakire mutungatirwo rero mutungatirwo mutungatiri ungikorwo atai na atungatirwo hangiaga atungatiri atungatirwo akire mutungatiri ni horo wa ma yes good morning very much ni githungu tondu iko ni ina githungu ni kuringithia riu rwa githungu rĩu tiga nĩ ũrĩa twakĩrerirwo na rugendo ya gĩko no gĩkũ ithuĩ twekaga cukuru no inyuĩ mũtiathomire gĩkũ cukuru anga mama tathomire gĩtwathoma gĩkũ cukuru subject na mũgatwarĩria atĩ Kamau atĩ kĩrũrũ tũnyue tũinũke so twara twana twaku tuothe twathiĩ akakĩ that kind of a thing koguo gĩkũyũ gĩkĩrĩ kĩega na ndĩrona ta kĩrathi gĩgĩtuĩka national language nginya ta riu hwa ndirakuĩtwo nĩ mũmbaruia ngĩthiĩ na weka so gĩkũyũ is a good language especially mahũra biacara ũngĩhũra biacara ndũramenya gĩkũyũ nĩ ũkwĩyarĩria hena gathĩna tondũ nake mũgĩkũyũ no rĩ tarĩ ũngĩthiĩ kwĩgũka ndĩndakũmeka nĩ ũraigua ndaraigua akwĩra nĩ merĩ na ndũĩ merĩ nĩmarigua nĩ matũ so nakĩo gĩthũngũ nĩ twagĩthomire cukuru hanini na Ngai no agĩtũteithagia korwo tũtiagĩthire those maũndũ mau manene harĩ handũ twagereire mwa mathabu aragĩtuona nĩguo aigaga atĩ tũtingĩthiĩ haraihu aĩkorwo Kamau akuonagĩra TV atĩ onake TV-inĩ na hĩndĩ ĩyo no yeragwo Kamau wezi enda mbara na rĩu nĩakinyĩte TV-inĩ kũrĩa nyonagĩra wa maths tũrabatara Devi Baranzi yes game kĩo geithie mwĩroreri na wĩtambũrũkie nĩnjũ nĩ makũĩ na nĩgetha rĩu makĩririkane wĩ gũkũ nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri wa Wega TV na ngwĩre atĩ gũkũ no kuo ũngĩtũngana na maũndũ marĩa mega na wega nĩ kuga grace koguo gũkũ kũihũire wega wa Ngai hĩndĩ ciothe rerora Wega TV ũkamenyaga grace ya Ngai ĩ hamwe nawe grace ĩrĩa tũmaga mũndũ atobore grace ĩrĩa tũraga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra wĩ gũkũ Ngai nĩ arĩ kwaragĩria na wega wake ũgagũkinyĩra koguo nĩ wega ũgatiunaga every now and then nĩgetha ona andũ ta ithuĩ tũgatũngana gũkũ na tũkorania ũtũire kũ he mũndũ ũranjĩrĩria atĩ nĩ ararĩ gwa etagwo atĩ ugaga wathire kũ atĩ nĩ ararĩ kuo atĩ kũria ndathire kũranyona nĩ gũkũ kwa wega we ũraragia ndathire kũ na nĩ tũragĩkenera Ngai mũno nĩ tondũ na gũgĩkorwo atũkinyĩtie gũkũ wa mbere njuge ndĩ mũhonoku na niĩ ndĩ mũini mũhonoku njagia ndĩ mũhonoku na maũndũ mothe njĩkaga ndĩtigĩrĩte Ngai na koguo nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo gũkũ na ndĩmwĩre rĩu nĩ my brother ũrĩa mũnini kana ũkore nĩ sana tũgwĩka mathabu mau ndĩmwĩre nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wanyu kũnjĩta na ona gũgĩtũma eroreri arĩa marigagwo ndathire rĩu mangore atĩ ndathire Wega TV na ngagĩkena mũno Ngai aromũrathima na atũrie studio cia Wega TV na maũndũ marĩa mothe mwĩkaga marogacĩra thĩinĩ wa rĩtwa wambĩrĩria introduction ndaigua tũkũhunjia na ndaigua rĩu ndona DJ Buffy rĩu nĩ anjia nĩanyita rũthia nĩama wĩra wake nĩ wathira na mũno rĩ hata ũkaturie maruga igĩrwo ombo moko nĩ wĩra ũcio nĩguo tũrĩkagia naguo koguo DJ nĩ ngũkũria na arĩa angĩ mena hau thutha wa studio mwĩharĩrie hĩndĩ ya otako nĩ ĩrakinya ndikĩrĩte kwĩra atĩ nĩ akwenja njuĩrĩ ũmwe rĩu onahonoka njuĩrĩ ndakwenjwo nĩ tũrerirwo ũguo he gĩthomo tũrarĩ na tũrerwo ona moka mena njuĩrĩ tũmamũkĩre tũtigũtinda tũkĩmagia rĩu moke na njuĩrĩ ithuĩ tũkamera menje nĩo makona matihanaine na arĩa angĩ ningĩ njuĩrĩ ti ngoma no Ngai ũmĩheanĩte rĩu rĩ
njwire undu yo na no kora ihekirinde no kora ihekirinde to no teno na ndungimenya ka mundu ni kanyoi agire ka ni kinyuthi wa kwao utagikora no kora ni mathina ma muthemba ucio kogo magiuka ni tuteithanagia moka tuteithanagia ngorani atiriri uyete kwenja niki no kona ikumi utari ke yukenjo ukona ngi ni menja uri nake uiguaga ati arerirwe wika na nionaga kwa neighbor kwina toiretu twina njwire icuhite ni eriragiria uguo kogo akimwira ukwenda ri guikara uguo nitugithie Sayuni no tuguthi karibu sana tukunyitite ogeni na njira nene muno na tugagicokia ngatho nginya kwi Ngai gutuhe kanya gukorwo twi nawe kama gwa kuiguage ko ehari uguo ri na ni ngimwira ati riu aranyona na akahutia no Ngai ndangekire cia maitho no nginya wani kukwariria webange nigetha tukineo cia maitho tondu riu ndungiona mundu ati uguo tu eni twaringia gatho kwa kondo ka muhone hai nega andu makombe mega njire mundu wikarite haria ringi anakuona hena ongi ringi ni rita riake ria mbere gukorwo agikuona hihi ROSEWAFATHER no na hihi umite ku ROSEWAFATHER ni karugano na no karege kurikira gothe guku no aria me thiini wa YouTube ni monaga ringi testimony yakwa and so forth na ni njui na kuri andu magwiturumira even after this na nigetha makielewe kiasi na ndambiririo na kuga ni karugano tondu no kage kurika such a big story ni njiraga andu the mix grill ya maundu maingi maria ngereire maria hitukiire lot of experiences maundu mangi makuru mundu muno in actual fact on a rwimbo rwa irahithu tiate ni composition it's a real life and actually most of my song ni real life experiences ira itumite na mwathani agagiteithia ngagithinga kirugama njuge ROSEWAFATHER ni ritwa ria ndikuga ria usanii no father ndetanagia na Ngai wa matuini ROSEWAFATHER tondu mahinda maria ndakuraga ni ndakorire ndi na mundu wa kwita nake tondu muthurire wa nderire muthurire wa njiarire ndanderire nake ore wa nderire ni andegire riu ngigikora ndingihota ndire mundu wa gwitania nake na kure ndaciaritwo na gukuruguru na riu ningi ndagiuka githunguri ni kuma miahikire riu ndoga kwi muthuri ure wahikirie mami akinjira we ti baba witu na ndikaneite nake so it was such a big tussle ngithoma andu marakuria baba kwa naitwa nani ngoiga father baba kwa naitwa nani father what is the name of your father riu alimu agikuyu aria mari skuma ya igaga no father so I went on and on geonaga ritwa father you know na ngambia kwitaga ROSEWAFATHER ona ndikaire tukanini but ugo tirito wari wa munene no as I grew up hare mundu riu agimanagira ri ngerealize maundu no ria makoretwo magithie ri the only father who is faithful the only father who is trustworthy ni Ngai wa matuini na koguo ngikora ni ndauniritwa riu muno na riu ningi ndaina ngihana ta ndari ya farm tondu riu ni ria kiigwikire muno ni andu aria matari ui na ngakiga no wega kwi Ngai tondu ni agiteithirie rigi kigacira but basically ritwa wa father riumite kuma kuri maundu maingi maria ngereire ngaga wa gwitanio nake ngabindwo kwitaga wa Ngai wa matuini so hau ni ho ritwa ria kiumire na njuge ndimenya kuria njiarirwo tukiambia kuria ciarirwo ku kiuria kiu no kirige no ni nguga ni ndereirwo part of my life ni ngerereirwo Naikuru ni ndereirwo Githunguri na ni njiraga andu ndi wa kanitha na Ngai ndi wa kanitha na Ngai na kanjuire handu ingagirira thirikari handu ingagirira na as much as
getete my parent na andå arä a hi tå gä ciaranäirwo but the biggest part ya my life nä Ngai å ndeithätie tondå gå tiä kä ndå kä ruo na gå tiä kä ndå kä ritå ta kå rerwo nä må ndå rakwä ra I'm not your father ta kå reranä na ciana iroiga you are not our sister you know that kind na nä å kinyaga handå nginya okoria who do I belong to tondå rä ngä na rä ngä maita maingä tå roraga rä ngä ona ndå maramenya kå rä a we wagä ciarirwo na waciarirwo no na waciarirwo rä under what circumstances rä u rä rä a wacoka wakora må ndå må gima å rakwä ra niä ti niä thoguo you really wonder who is he and how did I land here anyway na nä we å kä rä na maitå guo tondå nä ndä njä tä kä tie må ndå å rä a wä na nyåkwa nä thoguo kana må ndå å rä a wä na thoguo nä nyåkwa you know that is what we've been taught all along but njuge Ngai no agä koretwo mwega na agakorwo very faithful kuma nini-inĩ mũtũrĩre ndũkoretwo wĩ mwega mũno nĩ ũkoretwo na challenges nyingĩ but right from birth mami witũ anjĩraga andigire na mĩeri 8 anjiara akĩndiga na mĩeri 8 akĩndigĩra mũthuri ũrĩa wanjiarĩte nĩ tondũ wa mathĩna marĩa makĩonekaga mĩciĩ-inĩ but after that no ndagĩcokire finally ngĩ-correct na ngĩkora nä ndagäcoka kå rä a my mama akĩhikire na nä ho rä u thä na å cio wagĩũkagĩra tondũ rĩu nake ngwĩciria akĩhika ndakiugĩte ena mwana atigara kũ you know that kind of a thing so there has been a hustle no in short njuge Ngai nĩ agĩkoretwo faithful na marigĩrĩrio ma mũthuri ũcio tondũ nĩ erĩga kũhurũka ũcio mũthuri wa mami nĩ erĩga kũhurũka nĩ arahurũkire twĩna ndũgũ nene mũno na nĩ twathondekire maũndũ na agĩtĩkĩra ndĩ ndota yake in fact akĩ-own up na akiuga I am like the first born of his everybody and I think I'm 7th born in the tondũ nĩ family nene no rĩu aratigire aĩngaĩra akiuga indo ciothe rĩu we nĩwe you're the custodian so I thank God tondu Ngai no agaruraga maundu na agatuma muturire ugacire na agatuma kwagire ona kwina mathina maingi muno so Ngai akiri mwega wow hey na rugano thaka muno na ndakwenda swino kwenda marwa ma Monica wa Karoji ndagenia muno ni twagithunguri na Naikuru na no ikarita gatagati wa mundu wa githunguri na Naikuru democie ndekere mucie that is good andũ ingĩ makwĩ wĩ mũini no ta nĩ ngwĩri wĩ na ngũbia nyingĩ mũno tondũ natungata mũno nawe kũrĩa Karia ũhoro ũcio ndikwanĩrĩra no Ngai nĩagũteithĩtie we no tumĩte handũ tũrĩ gatĩna na no twĩre ũhoro wa we kũingĩrĩra no ingĩra thĩinĩ wa ministry no ambĩrĩria kũina nĩ hau akinya waigua rĩu thĩinĩ wa kwĩna ũhoro wa kũina ũtanaingĩra ũtungata-inĩ in actual fact is the other way nĩ ndambĩte kũhunjia itanaina na nĩ hunjĩtie kũnene mũno preaching ministry is the longest ndĩna mĩaka rĩu 30 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhunjia kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũhunjia and therefore nĩ ndambĩrĩirie kũhunjia ndĩkairĩtu ga cukuru I used to preach even in the parade cia cukuru right from primary na ngĩkũra na kĩheo kĩu gĩgĩkũra gĩthĩinĩ wakwa secondary I was among the CEO leaders and all that na rĩu ũini naguo ũgĩũkagĩra kũu gatagatĩ-inĩ but ũini wa kũrecord ndarekondire 2006 gũthiĩ studio no rĩu gũkĩina nĩ ndakĩinĩte na ngandĩka nyĩmbo for quite some time no rwĩmbo rũrĩa ndainire 2006 nĩ rũu rwa ĩraithũ aya tũgwanjirie na hit no nayo harĩa yoimire nĩ harĩa maandĩko moigaga kana mũini wa rwĩmbo akĩinaigire thũmbĩ yumaga thakame-inĩ tondũ rwĩmbo rũu rũngĩrũina rĩ ndĩ mũgima nĩ thiĩte mawĩra nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ mũno in the course of life na rwĩmbo rũu ngĩrũina ndarũinire ndĩ mũrwaru mũno thibitarĩ I was actually in a coma na ndaikarĩte in a coma for almost 30 days na ngikinya handũ ndagĩtarĩ kĩ-despair na niĩ na makĩona ngĩaga kũgucia oxygen that medically ũndũ yugaga and therefore I don't know what went wrong that I could not again consume the oxygen in the machines na ngĩrutarwo macini ciothe na ngĩthikĩrĩo
nĩ ndahuruka ngĩdeclare nĩ ndahuruka na within no time kuria nie ndari ku nderagwo hurukiire kihuruko-ini kiu nikuo ndainagira iraithu so haria ndokirire humite muno na ngiambia gwitia mai no riu nie ni ngunikanirio na ndatuika riu uhoro wakwa ni uthirire thank God tondu muthenya ucio ni kwari na kindu gitagwo divine delay tondu ni kiretwo gakari karia no Ngai agiteithia ndiagikoretwo ndekirwo o uria madire ya kidogo Ngai agituma ngiarahuke riu however whatever was happening mundu no age ku understand tondu riu gwakire na medical doctors and all that but nida happenire riu gugiukira na ndokirire humite muno na nogete muno ni tondu wa kuina rwimbo ru and this was the testimony ndaheanaga tondu no igwe ndakomete gitanda-ini for 30 days na ndieiguaga riu ndainagira na kuu thiini ngiiga uguo ngwite andu aingi moigaga nguite ona muona nguite no ndirugama which is in actual fact the truth of the matter no riu nie ndaigaga ona muona nguite uguo ngwite gitanda-ini ndiengia movire ndiekire anything I was literally in a coma kogo ndaigaga ono uguo murona ngwite no ndirugama na nindirikanaga mundu aina koma by the way ni iguaga mundu aina koma ndukana mucuke ni iguaga ni iguaga kirio tekaga ni ku respond so ungithie he mundu wina koma behave well ni ngoda kwira muthikiririo guo rimwe ni uthia mukoiga uyo nakaboguo Ngai ni ekaga maundu kuri andu mathia makaria maundu ni uiguagira kunene kirio tekaga ndu respond so I could hear ne he mundu wokire kundora thibitari na akiuga ai haha hatire wira o ne witu na Ngai na they were the first people aria mathire mucii kuga ni ndahuruka togo nita ma celebrate of course they were celebrating na riu nie kuria ndari nakuo ndainagira riu thu icio cia muoyo wakwa thu icio irona ni guthie ndirathi mere no ndirugama you know that kind of a thing ungiruthikiriria ruothe rwaragio horo wa mwiri kwaga hinya tondu riu nie ndiari na hinya mwiri kiu nikio kia mbere no kuoneke ta mwiri wakwa tari hinya no ni kuri wana kuu thiini uria Ngai areruhia o muthenya that was a real testimony na ndainire kibungo kia mwiso ngiga ndaibura ndigukua ni ngutura muoyo nigetha ndahage mawiko ma Ngai na njiragia andu ni kuri Ngai wa andu aria mamwetagira and that is exactly what happened tondu njitikitie confession is possession uria waibura mwiroreri ni wigwatagira koguo ndaibura ndigukua ona njiritwo ni ngukua no gwarahuka ndarahukire I think I spent less than 5 minutes o iria tuinaga rwimbo rugithiro thithia ndagika ithano the same time no ndahuthirire kwarahuka na gukira ringi ndino ndabindirwo gwitwo office ni ndagitari nginyitirirwo ngitwarwo office na ngithie ngikirwo maundu maria ndakirirwo ndigukiugira haha no ndakinengerirwo kanyamu nikio riu itakiaririe hindi thutha wa hema riu na tugikirikanira ndikwaria na press tondu it was quite tasking na ni undu ngiatumire nginya mundu afuto wira na ni mangiandika nginya marua atukirikanira na ndagitari tutigugitwara horo ucio ini hoya no riu nao ni makoni wivira bill na ngiheo kanyamu kanini ga gugithie gukihiuhiria Rose the dress yaro you are in a coma no kira mundu ina koma ko very weak agihota kurugama waihota ginya gwikara ni ndanyitirirwo ni ndaikarire some more days thibitari no ndanyitirirwo nigetha jehere in the vicinity tondu riu andu ni marenda kumenya andu othe ni makire gutengera kumenya niki kurathie githie gutiguthiete kari ate ari wino so ngioyo nginyitanirwo ni matrona na andu aria makire duty ngitwarwo kwa ndagitari so ngigithie ngikara do you know nie ndiikarite the whole time ndiaritie ndiekite atia no ndokirire ta mundu tarari murwaru I was only assisted now that the body was very weak ndiakiriaga na what have you kogo ndanyitirirwo ta mundu wa murimu wa kawaida tondu Ngai rimwe akienda kwiyonania niekaga maundu maria
ari o we wiki ungimeka nigetha erehere ugoci tondu niguo Ngai akihana so nikwenda gukiuga ati ona korwo mwiri wari very weak still Ngai ni aheire hinya na thutha wa I think 3 days or so wakinyete handu nginya andu aitu maka despair nani in fact nikio uigua ngiuga ndi wa kanju tondu in fact uria wandutire thibitari it was not my parents ne uria wari kansora wa gwitu akioya ngari yake Kiambu ya kanju niyo ndainukirio nayo muci kogo ndoimiriire andu matigireire mabanga maundu mangi ndathire riu ngikimoimirira but God is good nindiaga Ngai muno anytime I'm talking about this ninjira mwathani thank you tondu umuthi undiui niguo aria ngitungatagira magitungatagirwo no ndi umuthi mwiroreri angiromiririo no kogo njugaga undu uyu wothe mwathani awikire nigetha umuthi ukamenyaga situation yaku it is not too hard your file is not yet closed file yaku ti hinge ona andu no mamehinge na moige ni wathira no kiugo kia Ngai kiraiga ati Ngai niwe wina kiugo gitu kia mwiso we will listen to the report of the Lord the 40 ingecio the no ciheanwo ona taru no njui kuri andu maria ndorera mahetwo report ni ndagitari na makero we cancer stage what Ngai to cancer honagia ni aliukagia nginya mundu akuite so your case is not too bad your case is not closed before God Ngai no eke anything nigetha erehere ugoci na atuike Ngai na imutungatiri no twire riu no ma rege thibitari na nĩwoka no wanjirie kuruta rwĩmbo rũu na nĩugire no wahũthagĩra experience ya maũndũ marĩa wetũkĩire hihi andũ anyu nĩmegũcoka magwĩtĩkĩre na hihi mangĩaga gwĩtĩkĩra thabarĩ ya hanagatĩa na he nyĩmbo ingĩ wainire nĩ ũndũ wa rĩngĩ maũndũ marĩa gũcoka ũgerere thutha ũyũ of course Ngai nĩakĩngĩrĩtie ikĩro ciganona na thĩinĩ wa maũndũ mau mothe ũngĩthikĩrĩria most of my songs nĩ maũndũ marĩa in fact ona rwĩmbo rwa kerĩ thĩinĩ wa album ĩyo rwaragia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo ũrĩa rwaragia ũhoro wa Ngai gĩtige kũrĩra na wĩgirie maithori nĩguo Ngai arera matigari ma Juda roka kũrĩha wĩra ũrĩa tũrutaga so many songs ũngĩcithikĩrĩria uikarite thi wega ni ukuigua they are coming from somewhere rwĩmbo rwakwa rwa mwico thĩinĩ wa album ĩyo rwaragia ũhoro wa ũrĩa ndambĩrĩire ndĩkana ndaciarirwo na thĩna ngĩrerwo na thĩna ningĩigana ndonanagio nĩ mĩniũrũ nĩ arĩa monaga membere ĩndĩ tha ciaku ikĩnginyĩrwo kĩgarũrania maũndũ githĩ baba ndũhana mũndũ ndũteanagĩra ithithi githĩ baba no ũgarũre it's just talking about what I was and what I am now. Ona heri boro gwinite nyendete muno rugaga o kuku wa yes no we go thutha pio that was around 2013 it was my fourth album giuga kuku woneire thina no gwenda kuga ukioria kiuko njuritie njuge hĩndĩ ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndaina rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ rwaheire a comeback thĩinĩ wa family itu because now nĩ rwahũrirwo mũno nĩ rwathire gũthiĩ na rwathiĩ hĩndĩ ĩyo rĩu now the same person who had said he's not my father the same girls the same boys who are disowning me now they could come back and sister yakwa nĩ arainire mũthenya aimagira kambĩci yakwa akagũthithia bokora nĩ mũraiguire mũirĩtu akora ina radio-inĩ now he can know because I believe success nĩ brothers success is a parent success is not an orphan success has parents has brothers so jera mwiroreri just try and succeed acio makuregete just try and succeed in fact ihoya rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩra mwathani ndeithia ndĩrĩhĩrie ndeithia go succeed because success is the best revenge no best revenge na ĩyo no yo gĩtũma andũ arĩa makuregete magwĩtĩkĩre once you succeed they have no problem associating with you
but as long as nduri kanyamu mandiko moigaga ngia ithoirwo nginya ni muru wa nyina mama so ukenda gukiuga ni hakinyire riu hau daina rwimbo rwa mbere rwamenyeka rwahurwo all over riu ona kanyamu ndikirio nako riu hindi yo everybody is my sister my brother my son my daughter you know ukinya andu aitura ni by the way ngoro ndikaire tugaitura ritu ngoro ndikaire tugagwitu ndagire gwiciria atiriri wareretwo kana goikara maica ndurendeka ndurendekirika but all of a sudden Ngai niakwambararia wetikirika nginya na gukunja nyiburibo rwaku rwa shoot muno toguo nginya event uretwo iya nene no atungana na andu aingi muno na uhoro cio no agire ne twita culture shock iria niwekarite maica mangi ningi no ambatira muno ukirura bara ucirucu wa father mwathani ani prepared tondu I would say that ni Ngai ndari atigana nani andu ni manatigana nani but every time I was without people I was with God ogo nigo tutwaranaga na Ngai even today when everybody else is away God is very close with me na kogo ni ndekoraga atiriri ti ati ndina muturire ona ko ni ndathinikite muno ndikanari haha ndoka kuhimaria ndarikia cukuru ndarikia college riu ni urahota gukuruta tumawira twiri tutatu tugakuhe kanyamu in fact ona ciana cia muthuri no ni thomithitie ciothe no ni ndeheire school fees and they are graduates njiraga andu ni ndi wa degree ta ithano uguo na thiete university ciothe cia Kenya tondu my sister ali Igatoni na kio cio ngi ali Nairobi eri mari Nairobi you know when you look at this riu makiinukia ma degree mao ri nimeraga ni ndainukia ngi tondu riu akiri ndiramagirira na thukuru ndakiriaga so I really appreciate what God has been doing so God akuga atiriri as much as mathina ni makirio maingi tondu riu besa ti everything ni urona to besa here and there no still pressure is too much rejection is too much kugwo na wona besa ri we kiundu kingi kirakuhinyiriria na ndirandikire ibuku ritagwo rejection is direction tondu after much rejection Ngai ni aheire direction na it's such a wonderful book it's such a wonderful book na ninguhoya Ngai akiheane grace ira gifatarania nigetha na mwiroreri agakihota gukirikinyira but ngoda kuga Ngai ni atumaga ni akaga kiundu gikagarura muturire uri uhanite ni akaga kiundu gia gutuma ucenjie maundu macenjie na Ngai ndekaga behind you ni akaga behind everybody else no we ni ago prepareaga so diagire na cultural shock like you're saying because I would feel that the Lord is moving with me day by day ona korwa andu othe marakurega na ringi ni uraigua ni urakinya handu gatuika very discouraged by the way Ngai rwimbo rwa iraithu no gutarwo magwa makwa makinye mugwanja I was talking about meita madawa meikia maruwi you know that mugwa 7 times but Ngai agitigirira ndinakua for the sake of my destiny and for the sake of mundu tori uraidorera mundu nigetha I know there are people regi marajidorera muthenya wa muthi na regi na mundu ana contemplate suicide ni tondu wa maundu mari aragerera I want to tell you this you are not the first one na hindi yo ya kinya ndahoya Ngai arokurugamia tondu ni arugamanagia ndanagerera maundu maingi ngathie nganyua dawa ngakorererwo itanakua ngaheo kiria ocio wathira ngeita kihonge gigakohoka you know gatigo mundu muconoku mundu kwendete gukua handu ha gukua conoka you know that kind of a thing but Ngai ni arugamagia mundu Ngai destiny ni bekonaga destiny beacons na mundu wa destiny ono ngigeria kuragwo maita maigana ndugakua tondu Ngai ni predestined I don't know how to say it in Kikuyu no Ngai ni akuorereirie destiny a bright destiny kogo ndungikua
destiny yaku itakinyanirite. So I thank God to destiny yakwa yari so big, it was so bright and still is, na kogo ndigiakuire at that particular juncture. Na hihi mutungatiri gwicira ntugwetha he muthuri gwitwo Ndagitari Isaac tumanyitithanie na akiari na gathabari ta kau na akiandika ibuku o icio ntukiaria nigetha tumenye uria tugiteithia tondu turauga depression ni nyingi muno kiria bururi-ini wa Kenya. No kiuria kiria ngwenda kuria ni atiriri no wakorwo ukiina na toni yaku toguo wakorwo ukiuga nyimbo icio wambiriria nacio ni nyimbo inaga ringi ni undu wa ruo ruria wageragira hihi thutha uyu ni ukorwo ukiina nyimbo cina toni ngurani na kuri na andu maroria ROSEWAFATHER athire ku toguo kugwetete niki magiko magieterera ringi nyimbo iri gukorwo ukiruta thutha uyu ni nyinete nyimbo nyingi na ringi na ringi muturire ndukinyanagira fully njiraga andu aria njiraga andu no matter where you are there is always a next level koguo ona ngikorwo wachivete umuthi there is something you are looking for na andu aingi methaga kindu kiria either kiari ho gikiura kana methaga kindu matari manyita na ni mendaga gukinyita. So njugaga there is not such a time ati mundu ikaraga thia koiga ru ni nginyanirite ndio ndungi ndirabatara ati riu ona nyimbo ciakwa riu ni icenjetie riu muinire wakwa ni uyu ni turi na part ya gwicokeria Ngai ngatho ni tondu uria kite but in this life ni hinya muno mundu akinyanire aige ati riu kwenyimbo itakaina kwenyimbo itakaina ni uthia wakora muturire urio handu ningi wetia kindu urio handu ningi wabatara o undu to uria woigite koguo ni nyimbo ciakwa basically Ngai ni aheaga nyimbo cia kumiriria nyimbo cia kuhe andu mwihoko. That is my line of operation and actually even in my ministry yakwa ni ya dominion na hope dominion and hope koguo ndikoraga maita maingi ona kiria ndira delivery if it is a song ndirahe andu mwihoko ndironi andu hau uriri taru he rwimbo ndirainire iga haha ndetiho ogwo ndetiguo he kundu ndari nginye na no gukinya he kindu ndari ndwike na no gutwika Ngai wakwa ndahoya uginyanirie. You see not necessarily because of you no ni kuri na mundu wi handu ugakora mundu wa Ngai hau uri ni uraigua he undungi he handu wari uthie ni ikonaga ona wina kawira kega ukonaga ona wina kabiacara ukaigua no this is not my size right you know that kind of a thing koguo ona ringi mundu akiina ri nyimbo ciothe uinaga out of yourself sometimes Ngai akuheaga kindu kiria mundu ungi araigua Ngai akuheaga kindu taru no ukore rasta undu aiguaga ngienda guikara na ndari arakinyanira koguo ngiuga haha nditiho ri is a word that is in somebody else ni undu wikuo thiini wa ngoro ya mundu he mundu uroiga atiriri this is not the best that I could you know so that is the message ekiumare ndiraima necessarily ni undu woria ndi as much as I'm a partaker etondu guti mundu gikinyanire but my take is when we are composing sometimes Ngai akuheaga message for you and for somebody else so gukira na nyimbo nyingi nyinite cia gucokeria Ngai ngatho kuri na rwimbo ndiraini njiriga koina kahinda rwa gitia Jehova mugemia wa gitia ngemeria gitia giki giakwa you know those songs necessarily message yacio ikoragwo ya kuonia mundu ko move from one level to another because dominion ti wholesome it is never wholesome it is a journey so for you to dominate kana nigetho tweke wina kiria wari ugo you know diukanda hothera kiugo iki ni gikiri mystery of predestination there is a mystery of predestination ugo ni kugatiriri ni kuri kindu worereirio na gikundu gihandu kiri there is what you are made to be na gutire mundu ti andu ingi makinyanire what they were supposed to be everybody works towards that ugo when I'm composing de koraga ndiraria uhoro ucio riu mwathani ngemeria gitia you know when Joseph agemeirio gitia ri niguo ambiriirie riu kuonekana gitia ni kia ngano
itĩa iria cia ngano gĩtoka iria cia ngano gĩtĩa ino kĩnyamũ kĩu kĩhamũ gĩkĩohamie kĩa ngano Jehova nĩwe ũgemagia gĩtĩa that's what I'm talking about na Ngai ũyũ rĩ nĩwe ũngĩkũgemeria harĩa warĩ ũkinye ũrĩa warĩ ũtuĩke no ũtuĩke kĩu Ngai endete like Joseph nĩagerera ruo rũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ no finally rĩ nĩatuĩka kĩrĩa Ngai endete atuĩke koguo rĩu ndĩrera Ngai mũgemia wa gĩtĩa ngemeria gĩakwa nĩgetha rĩrĩ mũtũrĩre ũyũ cenjie na ũnginye harĩa ndarĩ nginya you know that kind of a thing taru wahota gũkora kwanyu mũciĩ kwĩragwo PM ũrĩa wa Wega TV gũgĩkwo nginya tũmaũndũ nĩaraconsider mũno tarĩu gwitũ nĩndirikanaga he hĩndĩ gwatuĩkaga gũgetwo ũyũ wa university na wa Igatoni ũyũ wa Nairobi University nĩwe ndũkĩgereire kũrĩa rĩu na angĩ aingĩ ũgakora wĩra atarĩrwo hau angĩ aingĩ ũguo nĩguo rĩu nyendaga kwarĩria that lot ĩyo ĩtanagĩrwo kwa angĩ aingĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ũcio agacĩre nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga maũndũ magĩre na we ũtige gwĩtwo ũguo wĩtagwo ũheo rĩtwa rĩngĩ kaigua Wambui wa Ikwete Njoroge wa Amerika na angĩ aingĩ Antonio gũthakarĩirie rĩu he ũndũ rĩu ũkoraga rĩu ndũngĩtigĩka magĩtarwo no nginya moige mũtungatĩri Rose Reverend Rose wa Father rĩu he handũ harandĩkwo kaũndũ he gataitũ kogoka gatangĩtigĩka rĩu maũndũ mau nĩmo ngĩaragĩria mwĩroreri atĩ Ngai nĩakinyanagĩria that is my preaching mũtungatĩri akĩngĩkwĩre rĩu ndagũthikĩrĩria ndakona dimension nyingĩ mũno gwĩciria Ngai a package mũndũ moya tondũ ndona rĩu nawe nĩgwĩtwo ũkĩotari andũ thĩinĩ wa tabarĩra tũkona tabarĩra cia gũtara tondũ kwĩ andũ aingĩ mũno makuĩte ngoro angĩ managete tũkona issues cia suicidal tendencies ũkorwo mareciria ũhoro wa kwĩyũraga maũndũ ma mũthemba ũcio no makorwo magĩtũteithia mũno ndĩrona mahinda mathiĩte sana rĩu kama ukuga atĩa gwĩciria rĩrĩ tũmũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna atuge atĩrĩrĩ mũtungatĩri tũtinamũigania koguo no tũkũmwetha rĩngĩ na nĩ njũĩ kũrĩa kwa marũa maku nĩ tũkũmwetha tondũ nĩwe ko tabarĩra mũno makĩria kĩrĩa gĩtagwo closer tondũ ithuĩ tũgwĩciria tũka gũkũngũĩra wĩingĩ tu no tũkũngũĩra ũtungata ũngĩ nginya wa mwanya mũno makĩria na ndona andũ ningĩ mũno makĩria ndona nginya mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Beula Elijah Mwangi aranjĩra rwĩmbo rwa Mary wa Ngeci rũrĩa rwĩtagwo njokererai nĩ mũrathimaga mũno na ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Steve Karanjarĩ arauga twĩ hamwe mũno makĩria na akauga tũgeithie mũtungatĩri mũno mũndũ ũgwĩtwo Grace Mathu na akĩrauga twĩ hamwe kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naivasha Karagita Nancy na akĩrauga twĩ hamwe mũno Elijah Kimani wa Kandara na akĩrauga tũmũgeithie mũno nĩguo ndĩrona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno tũtigata gũcirĩkia ndĩrona nginya Pablo mmoja Elijah Kimani wa Kandara andũ nĩ aingĩ mũno marauga nĩ womĩrĩria ngoro ciao mũno rĩu no gĩtwĩre tungataga kũ niĩ ndungataga na kanitha wa God's Victory Chapel kũrĩa mwena wa Gaciĩ na tũrĩ bara-inĩ tũrĩ main road-inĩ koguo na kanitha makĩirwo bara-inĩ ithuĩ rĩu bara no ĩragĩthiĩ na mbere na gwakwo na nĩtũracokia ngatho nĩ tondũ wa leadership arĩa maragĩthiĩ na mbere na gwĩtũteithĩrĩria nĩtũrariganĩire ihinda inene rĩu koguo rĩu tũrĩaririkane na tũragĩkena so twĩ kũrĩa Gaciĩ kanitha wa God's Victory Chapel tutungataga na mũthuri wakwa tagwo Reverend Johnson wa Ngunyo wa Mũga hau nĩ hega mũno rĩu ngũciathe kama tũgũkinya hau no nĩ agũtũtwara rwĩmbo-inĩ na tuge mũtungatĩri twakena mũno no gũcama twacama rĩu gũkwanga nĩ gũgũtuĩka mũciĩ tũkũmwetha na ingĩatwĩra YouTube Facebook na angĩkinyĩrĩka na njĩra andũ makũrũmĩrĩre ũngĩenda kũnyita na YouTube njĩtagwo ROSEWAFATHER na wathiĩ ROSEWAFATHER official nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa ciothe na no gwĩkĩra ingĩ ndĩna nyingĩ mũno itekĩrĩte I'll still top up na ũngĩenda kũnyita na namba ya thimũ hihi no ngĩkũhe namba ya thimũ 0725
905-915 iyo nio namba yakwa ya thimu. No ujite no ujite rigi tugata-ini na Ngai ni gwikurathima na gwike wega. Amen. Nginya Facebook ikirio kuno ROSEWAFATHER page no ufuate. Na by the way ni ndogoragia atumia etaga mama mboga. Ngithie mama mboga initiative no kungora ko ungikora riu ningi he aini gikundi kia aini tukoragwo nakio twitaga akak nakio no tutongoragia aini aria acaici yakwa guthie na thi aini acaici yakwa guthie na thi no tukiri na maseniors tondu pasipo na wazee panaharibika jambo ndikugo na acio makiria tene tukirio nao no mainly yale yako bleach between aini aria akuru na aini aria nini nikio twokire hau gatagati and we are doing very well koguo Ngai akiri mwega nigoda gukiuga Ngai akirathimia andu ciothe na meke wega. Asante. Tacokia ngatho tugima gikeno na gitio kine mukorwo twi nawe ona kwara hukogoka no meriria ngoro nyingi tumebarikiwa. Amen. Ngai amurathime muno amweke wega ndamuhoera gutura kwa Ngai na mugakinyanira muoyo-ini. Amen. Ni ngatho muno client wake na muno makiria ucio ni Reverend ROSEWAFATHER tumwendithirie ihinda riega na Ngai athie na mbere gwika wega no tuguthie na mbere gukorwo twikimwita guku nigetha maundu makiagire. Ni njui DJ mwena uria ungi akekorwo agitunengereria rwimbo hindi ingi no twimwita tumenye gama maboga kana thirikari no irakimurika maundu matiganite. Koguo ROSEWAFATHER ndio kwenda turikie na rwimbo ruriku ringi he rwimbo ruria wendete muno kana ruria ungienda mundu akorwo akiumirirwe ni ruo muno. Rwimbo rwitagwo marua ma keri ndio kana DJ ekare naruo na nigukiendaga niguigua no nyende tuhoe na mwiroreri nigetha tugitigia githikiriria marua ma keri na nindiramenya Ngai ni agiturathima. Ni kuri marua mangi Ngai andikaga muturire-ini wa mundu na nie ni anyandikiire ona we no akwandikire. Ngwenda tuhoe na tugitige tukiina rwimbo. Mwathani mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ngwenda gucokeria ngatho na gutia ritwa riaku. Thengio ni tondu wa gutuhe kanya gaka Mwathani twaranire na mwiroreri ona tumwikire hinya na tumumiririe Mwathani twahoya Ngai wa matu-ini ciugo ciothe twaritie thiini wa studio ino cirotwika kiguni muturire-ini wa mwiroreri. Thengio Ngai ni tondu wa Wega TV ndamahoera wega waku twarane hamwe nao hindi ciothe Mwathani wa matu-ini ndukanariganirwo nio nake uyu kuritwo ni hinya Ngai reke guoko gwaku kwa uthingu kumwambararie kumurugamie kumuhe hinya aria arwaru mahonie aria mahinyiriirio Mwathani uromanyamarura thiini wa ritwa ria Jesu. Mukira muno goci Mwathani kuonana ringi ni wega-ini waku ni twagutia na twakwambararia wega-ini waku Ngai na Jesu na roho thiini wa ritwa ria Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much DJ. No tuikie kuo.